Reu nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a Mbere ya mũhuro na arĩa maraikaraga mũgũnda-inĩ wa eka 54,000 wa Mwea. Thutha wa wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu, thirikari ya kaunti na honge cia ũgitĩri gũthagania mũcemanio na aikari acio. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, aikari aya nĩ maraheanire mateta mao, aingĩ ao magĩteta atĩ matiakuruhanirio hĩndĩ ya ũgai wa mũgũnda ũcio ũrĩa watabanirio nĩ thirikari ya kaunti ya Embu. Kuna kuja mwingi? Sasa ile ya maana ni kushirikiana. Tuko pamoja? Tufanye kitu inaitwa kushirikia. Mjumbe wenu wako, MCA wenu wako, tushirikiane, mahali dosari iko itengenezwe. Mimi naweka lakini hiyo mambo ikifanywa siasa iko. Mũmbunge wa Mbere South Geoffrey King'ang'i nĩ arekerire mũkonde atĩ aikari amwe arĩa matũrĩte mũgũnda-inĩ ũcio matiaheirwo title deed na kwĩranĩra atĩ nĩ egũthondeka kamĩtĩ ya gũthuthuria mateta macio nĩguo arĩa matigĩtwo nja wa mũbango ũcio marũmbũiyo. Malalamizi na najua viongozi wako na watafuata. Leo muache niongee juu ya hao nini watu. Nikauliza kwa wenye waligawa, nikamwambia iko shida hapa kidogo, wengine labda walirukwa na nini na kompyuta. Oho atongoria aya nĩ maroririe aikari magĩe na ũkirĩrĩria na mathingate thayũ na kũmenereria arĩa maracogera ngũĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Ile banda ile ngesi tunataka taito. Kama tumeongea na yeye na waziri tulikubaliana. Taito za kule Mwea, kule kunaitwa Karaba, Makutano na kule kunaitwa Riakanau. Nilisema sinje zisomwe zile ziko na shida ziwekwe nini kando. Kwa ihinda iraya mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũhana werũ kumana na njũkanĩrĩro cia mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wangari Maria wa Mũigana.